na Karangũ anjĩra icio cierĩ nĩ cia bata mũno. Koguo ũndũ ũcio nĩ mwagĩrĩru. Andũ arĩa marathoma tribute icio igĩrĩ makuhĩrĩrie haha matũthomere kuma hau ndĩmwĩre ici ingĩ rĩ, tondũ twĩna maratathi rĩ, rekei twĩthomere kana tiguo? Ĩĩ, nĩ ũndũ wa gũthara gĩthaa tondũ batha ũyũ arĩcoka o handũ hetagwo Naikuru. God is good. Family, nũ ũgũthomaga ndeto ĩyo? Nĩ ũndũ wa mom na nĩ ũndũ wa brothers. The two makuhĩrĩrie. Karangũ ndũkĩnjĩtĩre, ndũĩ no korwo nĩwe batha ndarĩ atuĩka MC gũkũ. Tũgeragerie tondũ wa mahinda. Today, we come together to honor and remember my dear brother, John Ebbo. As I stand here, I am overwhelmed with deep sorrow that one can barely capture. Losing John feels like losing a piece of my heart, a void that can never truly be filled. John was more than just my brother, he was my confidant, my partner in mischief, and my lifelong friend. From our childhood adventure to the late night talk that swept into the early morning, every moment we share is a cherished memory that I hold close. His laughter was melody that brightened even the darkest days, and his smile had a way of making everything feel right in the world. He had a hand that overflowed with kindness. John was always there for those in need, ready to lend helping hand or offer a comforting word. He had a unique ability to make everyone feel valued and understood. His compassion and generosity were boundless, and he inspired us all to be better, to love deeper, and to embrace life with open arms. John had dream and aspiration that he pursued with fierce determination. He taught us the importance of following our passion and standing up for what we believe in. His spirit was a beacon of hope, reminding us to cherish every moment and to face challenge with courage. As I stand here today, I can't help but feel the weight of his absence. The world feels little dimmer without his light, and the ache in my heart is profound. But I also know that John wouldn't want us to celebrate his life, to share story, and to remember the joy he brought to each of us. Let us honor him by carrying forward the love he showed us. Let us embrace each other, just as he embraced all of us. Let us be there for one another, sharing laughter and tears, just as he would have wanted. John, my beloved brother, you will forever be in my heart. Thank you for the love, the laughter, and the countless memories. I promise to keep your spirit alive in everything I do, and I will always carry you with me. Rest in peace, dear brother. You are deeply loved and will never be forgotten. Thank you. Asante sana. Tribute hiyo ĩngĩ nĩ ya mam na Mheshimiwa Maseno ngari kwendaga ũke na mũke na mam na father na gĩtĩo gĩaku gĩthũngũ kĩrĩa kĩandĩkĩtwo harĩa ndĩna ũma mũiganu ti mami ũrandĩkĩte kana itiguo oguo ona uga gĩgũthomwo kĩ maheni kaba tũngĩamũhe ndagĩka icio igĩrĩ angĩkorwo harĩ ũndũ angĩenda kuga auge na gĩkũyũ kĩrĩa augaga na ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega. Ũguo nĩ wega andũ a Ngai? Nĩkĩo ndĩrera tũirĩtu tũrĩa tondũ onao tio mekwandĩkĩte nĩ harĩa makora atĩ nĩ handĩke ũguo. Reke maitũ arie kiugo kĩrĩa angĩenda kwaria mathiko nĩ ma mũrũwe na ũrĩa angĩenda tũmũteithie noguo akuga na akugĩra oro haha na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Yesu nĩ waku ũroka. Yesu nĩ waku ũroka. Ũroka na njĩra ya Maria. Ha marĩtwa makwa arĩa matanjũĩ. Njĩtagwo Margaret wa Irimũ kana mũtumia wa Maũtũ Karani. Aingĩ manjĩtaga wa Karani no niĩ nĩ niĩ nyina wa John Ebbo. No ngatho ndĩracokeria Ngai nĩ ũndũ wa ihinda rĩu araheire Kamau. Niĩ ndĩramwĩtaga Kamau nĩ tondũ kũringana na ũrĩa twaikarĩte na Kamau. Ti atĩ ndĩna ciana, ndĩna ciana ingĩ no othe nĩ akwa. No Kamau nĩ ararĩ e mwanya wa mwana wa mwanya mũno mũno tondũ kahinda karĩa tũrakoretwo na Kamau tũikarĩte nake gũkũ, ti mwana ũrakoretwo akĩnjĩhithĩra maũndũ make. Kamau nĩ arakoragwo akĩnjĩra kaũndũ gake karĩa gothe angĩbatara gwĩka. Niĩ ndirĩ ũndũ ingĩra Ngai nĩ ũndũ wa ũguo gũthiĩte, ti ihinda rĩa kũrania ciũria, nĩ ihinda rĩa kwĩra Kamau ahurũke ũhoro. We harĩa arĩ nĩ oĩ ũrĩa maracira na Ngai wake, na Ngai nĩwe ũĩ maũndũ marĩa mothe John agereire kana harĩa agerete ona harĩa arĩ Ngai nĩ oĩ. Niĩ ndirĩ ũndũ ingiuga no ngatho ngũcokia mũno mũno makĩria makĩria kũrĩ andũ a Nairobi arĩa mainaga na Kamau nĩ tondũ nĩ manyitĩrĩire mũno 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 na mahoya kuma hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũyũ wahanĩkire. Nĩ njiguaga thimũ ngĩhũrĩrwo na magũka na magũrũ no marageria kũnyũmĩrĩria mũno mũno makĩria. Handũ hangĩ ningĩ itangĩriganĩrwo, ndatigĩirwo ndũmĩrĩri nĩ wa nĩ wa Karangũ na mũtumia ũyũ mũrona twĩ nake haha, ũcio nĩ mũcagũre nginya ona marũa-inĩ marĩa mandĩkĩtwo, nĩo arata a Kamau mũno mũno hakuhĩ, arĩa mekũmenya ũrĩa tũgũkinyũkia ikinya haha kwa haha nĩ ũndũ wa ũguo gũthiĩte, kana ona ũguo kwandĩkĩtwo namba icio andũ acio makinyĩrwo, aya nĩo mekĩhota kũndeithĩrĩria tũhote gũkinyĩra andũ acio thutha wa maũndũ macio mothe mathira. Tũkuga Ngai anengere Kamau kĩhurũko gĩtathiraga. Inyuĩ na inyuĩ wona mwacoka na kũrĩa mumĩte, aini othe Nĩ ndamanyita ũgeni gwakwa, ti atĩ Kamau nĩ athiĩ atĩ mũtigũcoka gwakwa no mũrĩũkaga, nĩ tũkũnyitanĩra na inyuĩ mũno mũno makĩria, ona mũngĩnyitwo nĩ kaũndũ njĩrai, ona mũngĩtuĩka nĩ mũgũthiĩ kũina toguo Kamau aratigaga andehere riboti akanjĩra ndathiĩ kwa Mercy, ndathiĩ kwa Nũngari, tondũ ndagĩka ya mũico ya Kamau anjĩrire mathiĩ kwa Nũngari kwarĩ na mitha yarutagwo na anjĩra Kamau thiĩ na ũthiĩ na wega. Wiki ĩyo ningĩ gũka kũhanĩka ũũ, anjĩrire ndathiĩ kũrugũria rwĩmbo rwa mwanake mũrata wakwa itamenyire, no nĩ mwanake ũcio nĩacokire agĩũka oro gwakwa mũciĩ na akĩnjĩra nĩ twarĩ na Kamau, nĩo marĩ na Kamau ihinda-inĩ rĩrĩ. Kamau athiĩ thabarĩ icio arathiaga Kamau ndarĩ arara nja, Kamau arathiaga na akainũka kwao. Na hĩndĩ ĩrĩa ekũrara nja nĩ ndĩramenyaga Kamau wakwa harĩa ararara. Koguo ti mwana atĩ ũrarĩ na ũcuke atĩ nĩ egũthiĩ akĩhithaga kũrĩa kũngĩ guothe angĩthiĩ. Niĩ ndirĩ ũndũ ingĩra Ngai no njĩrire Ngai anengere Kamau kĩhurũko gĩtathiraga. Na ndĩ na ma na ngetĩkia o ũguo Kamau athiĩte, Ngai nĩ egũtũma mũraika wa Mwathani oke ithenya-inĩ rĩa Kamau, oke arũgame kuo, gũtirĩ ũndũ ũkũhĩngĩcana ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Nĩ tondũ nĩ ma nĩ nyitĩrĩirwo, Karangũ wĩna wĩra waheo, Rũngari, gwakwa mũtikũriganĩrwo nĩ gũkaga gũcera, nĩ tũgũceranĩra na nĩ hĩndĩ tũkũmenyana mũno makĩria. Ngai amĩrathime mũgĩthiĩ mũthiĩ na thayũ na Ngai amĩtongorie. Ĩyo ngwĩciria nĩyo tribute ĩrĩa njega mũno gũkĩra ĩyo ya gĩthũngũ tondũ maitũ aria ngoro yake ĩ kana itiguo Ngai aromũrathima na njuge hĩndĩ ĩngĩ tondũ rĩu maũndũ maya matiagaga andũ arĩa mwandĩkaga nyamũ ici tigai tigai kwandĩkagĩra tigai kwandĩkagĩra aciari ithũngũ nginya mũciari arigagwo ndeto icio cirario nĩ ciakwa icio hau niĩ gũtirĩ handũ ndaugĩte atĩa ndĩna ũma ũngĩrora tondũ tribute ĩyo ĩ hau ũngĩthoma hau gũtirĩ handũ ũngĩigua ciugo icio maitũ agwete ũguo maũndũ macio mũrorage rĩu na gĩtĩo kĩnene team mbere ndaya tu bata nĩ akũhete rũtha atungatĩri arĩa magũkĩte kuma Nairobi kana kuma macigerera marĩa mothe maumire